form 4 na arĩa rĩngĩ onakorwo ti last year mekire hau gatene na marĩ o mũciĩ, ndĩrenda kũmarĩria ndĩma encourage ndĩmere rĩngĩ nĩ ũkoraga ndũnagĩa grade ĩrĩa werĩgĩrĩire kũgĩa, rĩngĩ werĩgagĩrĩra kũgĩa C plus ũthiĩ university na ndwahotire kũgĩa C plus, ũkĩgĩa rĩngĩ ona nĩ ũkoraga wagĩire D kana wagĩire D minus kana ona ũgakora wagĩire E. Na rĩrĩa wagĩire grade ĩyo ũgakora nĩ wa lose track kana ũkĩ lose hope, ũgĩkua ngoro ya mathomo na ũkĩyũria rĩu ũngĩthiĩ na mbere atĩa. Ndĩrenda kũmũhe mwĩhoko ndĩmwĩre thikũ ici kwĩna kwĩna course cia grade ciothe. Ona angĩkorwo wagĩire E kana wagĩire D minus, no wambĩrĩrie course ciĩtagwo the artisan level courses, kũrĩa wambagĩrĩria ũgathiĩ ũgeka mwaka ũmwe, ũgathiĩ na mbere ũgeka the next level ya certificate, ũgathiĩ na mbere ũgeka diploma level, na kuma diploma ũkahota gwĩka nginya degree yaku. Ũguo no ume grade D kana D minus kana C minus na wĩkore mũthenya ũmwe nĩ weka degree ĩrĩa weriragĩria. Ũndũ ũmwe wa kothi ici cia moko wandĩkwo locally, na no nginya ona rĩngĩ no wĩ decide ndũrenda kwandĩkwo, no wĩyandĩke. Ta rĩu kũrĩ arutwo maumĩte Embu College tuonaga nĩ moywo magathiĩ gwĩka plumbing, na ũgakora ona mũndũ nĩ ambia gatuka gake ga thitima, nĩ ambia tũmawĩra twake twa gwĩkĩrĩra andũ thitima, nĩ athiĩ garage, nĩ ambia kũheo wĩra garage-inĩ. At the end of the day ũgakora mũndũ ũcio nĩ eyandĩka. Nao aikari maikaraga matũra magoma.